Thikũ ithatũ thutha wa mbunge ya gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũtabania gĩikaro gĩa keheri na gũcoka gũkĩrĩra thirikari, makiuga nĩ matiganĩirio harĩ ũheani wa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ona thengia wa gũkorwo manyitĩrĩire thirikari kwa ihinda iraya. Rĩu president nĩ acoketie mateta maya akĩmathingata kwamba kunanĩra njũng'wa na kwarĩrĩria mathĩna mao nĩguo gwetha kĩhonia. Badala ya kila saa ni story mingi huko, viongozi wa hapa pia wakae pamoja na wakae na waziri na wale wengine ambao wanahusuka, walete plan, tuwasaidie tuweze kurudisha ukulima wa kahawa katika region yetu. Hado gutida magethiuruka guku na inegene ritaramenyekanire yanaku maikare the moke moige o niguo turera tubange nigetha tucokie urimi wa kahua gwitu na nigetha andu aitu mateithike. Githe tiguo tugikienda andu aitu tihoro wa gutira tukiganirwo ngano cia marimu guku itare kuri iratutwara. President uria watinda icera ria uthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ahinyĩrĩirie gũthingata atongoria gwĩthemana na ũteti ũtarĩ mũthia na handũ-inĩ hoguo kwamba kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire wĩra. Tulenge yale ambaye itaimarisha maisha ya watu wetu. Ya kesho tutajipanga ikija, lakini ya leo ni masilahi ya mwananchi. Hiyo ndio tuko na haja naye, masilahi ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na ni kwa njia gani tutatatua shida zao. Hamwe na mateta marĩa merĩkanĩte kwĩyumĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria Mount Kenya mwena wa Naivasha nĩ ũgai wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene nginyagia kaunti-inĩ itiganĩte. Haha makiuga mũingĩ wa Mount Kenya no wakungirio wara hĩndĩ ya ũtari wa andũ kuona kaunti imwe ciamũkĩraga kĩgĩna kĩnene kũmakĩra ona thengia wa gũkorwo na namba nene ya andũ. Mũcemanio ningĩ nĩ wĩrĩkanĩte kũhutia ciĩgiĩ gũtabanio mogarũrũku gatiba-inĩ nĩguo gwethera president Gĩturwa wona ehera wathani-inĩ 2022. Kuna watu wanasema tufanye referendum, tunataka Uhuru Kenyatta tumuongeze miaka kidogo. Yeye mwenyewe amesema hataki kuongezwa miaka, yeye ametoseka na ile tulikuwa tumempatia. Si ni kweli? Na vile atasema si ndio tutafuata? Kande tusajatia andũ aitu. Issues of politics, time will come. 2022 itafika, sisi wenyewe kama viongozi tutasema ile tumefanya. Akaide mwire managane oguo nie ndire na gutukwao nie gutugwakwa ni kwa mathina maria mwina mono ria tuguteithania tumeherie. Atongoria aingĩ a Mount Kenya na arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ makĩoneka gwĩthemana kaimana na ũteti, ũndũ ũrĩa wonekete arĩ mũgarũ na matanya ma aingĩ makĩria thutha wao kuoneka marũrĩtie mata hau kabere. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.